Maria tukuhariirie Inooro hwaine. Akaida mwere horai. Niye digabagero. Ithuĩ ũteithio witũ ũrauma kwa mũthuri ũyũ. Kimani Ichung'wa, Mwangi Kĩonjũre na Faith Gĩtaũ kũgĩrĩrio nĩ mũingĩ Nyandarua hĩndĩ ya icera rĩa president kaunti-inĩ ĩyo. Ciana igĩrĩ gũkua Naikuru thutha wa kũheo thumu, ũmwe akĩheo nĩ ithe mũciari na ũngĩ akĩheo nĩ mũrata wa nyina. Niĩ ndĩrarĩ hau ta governor kũ receive president. Noguo nĩguo kwagĩrĩire. Ũhoro wa ngoro yakwa na kũrĩa kũngĩ ngaikia kura rĩu nĩ rũgano kĩ rũngĩ. Na gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga gwĩtetera thutha wake kwamũkĩra president Ruto icera-inĩ rĩake Nyĩrĩ. Tarĩki nĩ 3 mweri wa kana na ihinda rĩa mohoro ma Inooro hwaine. Twagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na gũtwĩhokera mathaa maku tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte kuma rĩrĩa gũthererũkire nginya ithaa rĩrĩ ciĩrekeire kwĩhanda wega thaa 1 cia hwaine. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki, tũrĩ hamwe na Tracy Wairimu arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Twanjĩrĩrie na riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Athiriti a hakuhĩ ya President William Ruto nĩ matũngirie ũregani mũnene hĩndĩ icera rĩa president thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Abunge Mwangi Kĩonjũre, Kimani Ichung'wa na Faith Gĩtaũ mekorire makiugĩrĩrio nĩ mũingĩ thutha wa kũheo kahinda magaithanie, ona gũtuĩka icera-inĩ rĩrĩ president nĩ akinyanĩirie muoroto wake wa kũrugũria tabarĩra cia ũkũria. Simon Gure no atũhingũrĩra mohoro maitũ hwainĩ ũyũ na riboti ĩno. Thutha wa President William Ruto gũthũrima na kũrugaria tabarĩra citiganĩte mwena wa Olkalau, acokire kwarĩria mũingĩ kĩharo-inĩ kĩa Juakari Olkalau, no athiriti yake a hakuhĩ matongoretio nĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa matũngio ũregani. Akaida mwere horai. Niye digabagero. Hawa watu wa Kwale, Mheshimiwa Rais, wamesema hii affordable housing iko hapa. Hii mara yote inajengwa hapo, ikiwekwa kabla ipewe hawa vijana affordable housing. Leo mwenene niye utaragwo na arĩa tuga gũkũ Karau na Nyandarua yothe gũtirĩ mũndũ ũkũgerio guoya na niĩ ndiendagĩrio guoya. Mwena wa injinia nakuo maũndũ matiuma ngũrani thutha wa mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi Kĩonjũre gũtũngio ũregani nĩ mũingĩ thutha wa president kũmũhe kanya arie. Ithuĩ ũteithio witũ ũrauma kwa mũthuri ũyũ, ũrauma gũkũ na nĩkĩo twĩ gũkũ, ona mwatinda mũkiuga kwa andũ marokĩte gũkũ gũtũhenia na tũtingĩtĩkĩra kũhenio ona mwaugĩrĩria. Mũmbunge wa Kĩnangobu Kwenya Thuku ahũthĩrire mweke ũcio kũhoya tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere na gũtetera mũrũgamo wake wa kũnyita thirikari mbaru. Ukija hapa unakuja kuzindua maendeleo. Tutakuwa na fursa kama hii ambayo tumepata kupitia uongozi wako. Piga roho konde, sukuma Kenya mbele, kwa sababu miaka 5 ikiisha tutakuuliza scorecard. Na tunajua wewe ni mtendakazi, kazi lazima ifanyike. Itafanyika. Mbere ona thutha wa mũcemanio wa injinia gũtinaga icanjama cia mũingĩ kũrehwo kuma kũndũ kũngĩ na kũgaĩrwo mbeca na rĩmwe matuĩka a kũhĩtania na mbara ya tumũka. Hĩndĩ ya icera rĩu president na mũnini wake Kithure Kindiki nĩmeranĩire tabarĩra kĩhĩri kũrĩ aikari a Nyandarua. Ijumaa iliyopita mimi niliidhinisha University ya Nyandarua na gazette notice imetolewa, na sasa mtakuwa na University ya Nyandarua County kuanzia mwezi wa 9. Wale wanataka kupigana na rais, wale wanataka kupigana na serikali waende upinzani, kwa sababu hiyo ni kazi ya upinzani, sio kazi ya serikali.
Thutha wa President William Ruto na thiriti yake guthiriha icera ria muthenya umwe guku thiini wa kaunti ya Nyandarua, maitho mothe merekeirio kuri thirikari kuoneke kana ciiraniro iria arikia kwiranira ni cikuhingio. Ngiribotera Inoro TV kuma guku injinia Kinangofu, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Gio Simon ribotio kugana kwa governor wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga augite ati kwamukirwo gwa president Kirimaine ti kuga ati andu ni macenjetie murugamo wao wa uteti. Kahiga augite icira ria president riukite na mawega ma kuguna muingi wa Kirima na ni uritie andu mamwamukire kuria guothe egucera no matigetikire kuhingishwo na mĩario macokie kara haria marumeirwo. Ngui wa Mwangi ni aratarĩria. Rĩrĩ President William Ruto arathiĩ na mbere kũhungura matura matiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga nĩ atheretie na kuga kwamũkĩra president ti kuga mũrugamo wake na wa Kĩrĩma nĩ ũcenjetie. Niĩ ndĩrarĩ hau ta gavana kũ receive president, na ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Ũhoro wa ngoro yakwa na kũrĩa kũngĩ ngaikia kura rĩu nĩ rũgano rũngĩ nao onao nĩ ndĩramerĩte na tũgũcokera ũũ na andũ othe a Kĩrĩma ndĩmere mũthamaki nĩ amũkĩrwo mugeni nĩkĩ nĩ rũĩ. Nĩ areganĩte na mĩario ya kuga president nĩwe koigi wa Kĩrĩma, akiuga we nĩ mũtongoria wa bũrũri gũkũ akĩũria mũingĩ wa Kĩrĩma gwĩthema kũhĩngĩcwo na mĩario. Mĩario ya president nĩ oywo ũguo ĩrĩ mĩario, tũcoke tũrore ciĩko tondũ rĩrĩ hatirĩ bata wa tũtinda tũkĩranaga atĩ nĩguo kũrathiĩ ũũ na tiguo tũrona. Ndĩrenda kũũria ũguo nĩ tondũ rĩrĩ Ndĩndĩ Nyoro arauga merĩgĩte gũkaria nake mweri wa 10 mentorship ĩyo ĩrĩha mũndũ ũramenta ũngĩ amonanaga thutha wa mwaka. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩeke ĩrĩa atongoria a Kĩrĩma marĩ nayo thirikari-inĩ, Kahiga augĩte gũkorwo andũ amwe meheretio na mĩeke ĩyo gũcokio o Kĩrĩma-inĩ tiguo ũhoro nĩ gũkorwo aya mahetwo mĩeke ĩno marakũya rwĩmbo rũrĩkũ. Kĩroko gĩkĩ nĩ ndĩmũtũmĩire message ĩyo ndamwĩra atĩrĩrĩ Kĩrĩma tigĩkenu nĩ ũrĩa arabuta ciana citũ ona akorwo aracokia o citũ atwĩrire ndarĩ na thĩna na Kĩrĩma kana na rũrĩrĩ atĩ arĩ na thĩna na mũndũ no andũ arĩa marehetwo nĩ mũndũ ũcio rĩ othe nĩ kũbuta butĩte. Arĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria mũtambo wa kwandĩkithia anyiti itemi kĩgomano-inĩ gĩa kenda gĩa thirikari cia matũra, akiuga ũtambũrũkia wa mahinya ndũkinyĩte harĩa ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ. Devolution no tuge nĩ ĩrĩkĩtie gũkuruma rĩu nĩ ĩrarũgarũgama no ndĩrĩrahota gwĩtwara wega nĩkĩ mbeca iria ciagĩrĩire gũkorwo ikĩrehwo counties itiroka ũrĩa ciagĩrĩire. Mbeca iria irakinya nĩ mbeca nini kũrĩ iria ciagĩrĩire. Tarĩu ũngĩrora mwaka ũrĩa ũrarĩho twahĩtũkĩirio bilioni 400 na milioni 100. Mbeca icio igĩcoka ikĩrengwo igĩtigara 387. Mbeca icio no irendete kũrengwo rĩngĩ tiga tũranegenire. Kĩgomano gĩkĩ gĩa thirikari cia kaunti gĩgatabanĩrio kaunti-inĩ ya Homa Bay gatagatĩ ga tarĩki 12 na 15 mweri-inĩ wa kanana. Rita rĩrĩ magavana makiuga marenda gũgathikĩrĩria ũrĩa mũingĩ ũrauga igũrũ rĩa wĩra ũrĩa marutĩte. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Egio Ngui nĩ ribotio nao aikari a kaunti ya Embu marauga nĩ meharĩirie kũigana kũnyita ũgeni President William Ruto hĩndĩ icera rĩake thĩinĩ wa kaunti yo mũthenya wa Jumaa na kuona rĩrĩa erĩga kũu mwena wa Embu hĩndĩ ya kwamũrwo kwa mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki thĩinĩ wa diocese ĩyo nĩ ũgĩrĩirio nĩ mũingĩ. Aikari rĩu maugĩte mahinda moteti nĩ mahĩtũku na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmatha kĩrĩa president amareheire. Icera rĩrĩ rĩgĩũka thikũ nini tu thutha wa president kũbuta Justin Muturi wĩra ũrĩa umĩte thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Embu. Turakena mũno nĩ kũigua president no twĩcirĩtie na njĩra nene auke gũkũ kwetu kaunti ya Embu na nĩ tũgũkwetererete mũno rais wetu ũke ũtũcerere ũke ũtũbingũrĩre mirandi ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Nĩ tũrona wĩ mũrutwĩra mũnene Embu town ũgatũbingũrĩra ũgatũtumĩra thoko mbere ũkaroria nĩ ũrona thoko nĩ ĩrathiĩ na mbere. Kajuru nĩ kũratumirwo ĩngĩ tuĩ nĩ gũcokia ngatho tũracokia ngatho na nĩ tũrawelcome rais wetu wa Jamhuri ya Kenya gũkũ Embu tondu nĩ tũrataranjia maũndũ marĩa mothe atwĩrĩre nĩ agũtũthondekera. Nĩ rauga rais wetu auke tondu augĩte Embu nĩ mwena wake auke nĩkenda tũrĩkĩrie maendeleo marĩa twĩnamo na anakorwo andũ engĩ nĩ maregua ngoro ciao ndakaru mamũrekere. Kavinda gaka ti kavinda ga siasa, ti kavinda ga kuga ũreciria kũnyitang'ania njara kana kũrekia ng'ania.
nĩ kavinda ga kũmenya atĩ kwĩna thirikari ĩrĩa ĩkuo na thirikari ĩyo nĩyo ĩna kanya ga kũruta wĩra. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ tũrenda gũkaribithia president gũkũ Embu, nĩ tũrenda kũmwĩra twĩ tayari kũmũthikĩrĩria na kwĩgua kĩrĩa angĩkorwo areterete Embu. Nĩ tũranyita mũthamaki wetu ũgeni gũkũ Embu nĩ tondũ kavinda karĩa avoyaga kuraugaga aranoga Nairobi aukaga kũvurũka Embu. Koguo Embu nĩ gwaku ndũkĩgue wĩna thĩna ũgĩũka wĩ mũnyite ũgeni, na ngĩciria ta mũndũ kavinda karĩa mũndũ arĩ mũnini akĩgũrwa kwĩna maũndũ mengi mũno yeragĩrwa, lakini kwa kila jambo kuna majira yake. Kiama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK nĩ kĩũrĩtie mũnene wa borithi Douglas Kanja kũherera mũingĩ nĩ kũnyita itemi mũcemanio-inĩ wa gĩũteti thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ na aga gwĩka ũguo eherie gĩturwa-inĩ kĩu na njĩra ya gũtiga wĩra. Kanja arĩ ũmwe wa arĩa maheirwo mweke wa kwarĩria mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Mwĩcwĩri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni thikũ-inĩ cia mbere cia icera rĩa President Ruto gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Kiama kĩa LSK kĩrenda Kanja kwa kwĩgiritania na njĩra oro yothe na ũteti bũrũri-inĩ, gĩkiuga ofici yake ti njĩtĩkĩrie gĩ gatiba gũkorwo akĩgiritania na ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Kamau Mwangi nĩ aratarĩria. Nĩ mũkenete nĩ kuona president witũ aha na mũgacokia ngatho, nĩ mũkwenda acoke rĩngĩ, nĩ mũkwenda acoke rĩngĩ. Mĩario ĩno ya mũnene wa borithi Douglas Kanja itũũra-inĩ rĩa Mwĩcwĩri Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kerĩ ga kiumia gĩkĩ hĩndĩ ya icera rĩa President William Ruto itũũra-inĩ rĩu rĩrĩa oririo ageithie mũingĩ nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩyo ĩrurumũrĩte marakara ma kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ kĩrĩa kĩramwenda gũcũngĩra Kenya mũhera nĩ kwagarara watho ũrĩa ũramataga aruti a wĩra a mũingĩ ũndũ ũmwe na watho wa rũhonge rwa borithi wĩgiĩ gwĩkuruhania na ũteti. Pia kuna mkubwa ya polisi ya Kenya, Inspector General ya National Police Service anaitwa Douglas Mageithie ya IG. Ndũmĩrĩri-inĩ yakĩo kĩama gĩkĩ kĩrauga Kanja arĩ na wĩra wa mũingĩ ũrĩa athukĩirwo gũkorwo akĩruta na we gwĩtĩkĩra na gũkinyithia magũrũ kĩũngano-inĩ gĩa kĩũteti nĩ kwagarara na kwagithĩria wabici yake gĩtĩo gĩkĩmwenda gwĩthema gwĩkuruhania na ciũngano ta icio kumanagia na rĩu. Mawakiri maroria Kanja angĩkorwo nĩ ekũremwo gũthingata gĩcunjĩ kĩa 94 kĩa watho ũrĩa ũramataga rũhonge rwa borithi no ũrĩa ũgirĩtie maabithaa rũhonge rũu gwĩkuruhania na ũteti ũndũ ũmwe na gĩcunjĩ kĩa 23 kĩa gatiba kĩrĩa kiugĩte ũrĩa maabithaa thirikari mabataire gwĩthema na ũteti wa ihinda-inĩ rĩu eyeherie wabici-inĩ ĩyo ta mũnene wa borithi nĩgetha gwethwo mũndũ ũkũhota gũtereba rũhonge rwa borithi atekuonekana kwĩgiritania na mwena ũmwe rĩrĩa Kenya mathiĩte na mbere gwetha anja ya kuongereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ na makĩria kĩũria kĩa nũ ũranyitana mĩgwate. No mwena-inĩ waruo rũhonge rwa borithi rũgĩkũmithia ndũmĩrĩri ya kĩama kĩa mawakiri rũrauga Kanja ararĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima ũrĩa ũgitĩri ũkinyanĩirio hĩndĩ ya icera rĩa president oho agĩthũrimaga ũrĩa motungata ma rũhonge rũu marakinyanĩrio mũingĩ. Na ona thengia wa LSK gũtĩtĩrithia Kanja nĩ ahakĩte wabici ya mũnene wa borithi ndoro na ciĩko ciake cia mũthenya wa kerĩ, rũhonge rwa borithi rũroria mũingĩ gũteanĩria ndũmĩrĩri ĩyo ya kĩama kĩa mawakiri rũgĩtĩtĩrithia gũtirĩ mũrũgamo ruoete na rũgũthiĩ na mbere gũtigĩra mũingĩ nĩ ũrarũmĩrĩra watho ta ũrĩa rwathĩtwo nĩ gatiba. Inspector General ya National Police Service. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩta Kamau wa Mwangi. Egio Kamau riboti yo ngwatanĩro ya kĩmabũrũri ya kũrũgamĩrĩra ũheani wa njanjo cia ciana gũkũ bũrũri-inĩ Gavi igwĩte njanjo iria irĩ kuo gũkũ bũrũri-inĩ igũkorwo igĩthira ikinya mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ na ũguo thirikari nĩ ĩbatiĩ kwandandũra kĩgĩna kĩrĩa ĩthukagĩra mĩhang'o ĩyo. Maya mokĩte kũrũmĩrĩra thirikari ya bũrũri wa Amerika kweheria ũteithio wa USAID. Nyambura wa Mũirũrĩ nĩ aratarĩria. Nĩ mũcemanio wa hamwe ũrĩa ũtabanĩtio gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ gĩkundi kĩa Gavi hamwe na ngwatanĩro ya ambunge atumia kĩwopa makĩgeria gwetha kĩhonia kĩa ũrĩa mĩhang'o ya ũheani wa njanjo kũrĩ ciana ĩkũgacĩrithio nĩ kĩrĩa maigĩte ĩrorete kũingĩra irima. We are currently in the accelerated transition phase. This means that the Gavi funding is going to taper off. If we don't pay by June, it means that again we are going to have a stock out of polio,
a vaccine. We are going to have a stock out of measles. We are going to have a stock out of all the finances that are given. I mean, a stock out of all the doses that Gavi gives. Atongoria a ngwatanĩro ya Henet ĩrĩa ĩthũrimaga ikundi icio cia kĩmabũrũri maugĩte kandarathi ya gikundi kĩa Gavi na bũrũri wa Kenya ikirie gũthira na makahinyĩrĩria thirikari ya Kenya kũruta magũrũ ngunia kuona o mwana kwamũkĩra njanjo ciothe ahũthagĩra makĩria ma ciringi 12,000 mbeca iria aciari aingĩ bũrũri-inĩ matangĩkinyanĩria. There is heavy donor dependence, and when you look at immunization, for every shilling that we are putting in as a country, donors are putting in 3.3 more than we are putting in. So for one to get all the vaccines is around 12,086 shillings per fully immunized child. Nao abunge maugĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ kũhĩmbĩria ũthondeki wa njanjo icio gũkũ bũrũri-inĩ kuona kambuni nyingĩ nĩ ikinyanĩirie ikĩro no itiũkĩtio nĩ thirikari. Na nikio bũrũri wa Kenya ũtũngĩgio igũtha hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ta Amerika weheria ũteithio wa mbeca ta cia USAID iria cihutagia gĩtarũ kĩa Afrika. Na local production njanjo icio ingĩthondekerwo gũkũ. Ikundi ici ithingĩrĩirie atĩ thirikari no nginya ĩkĩrĩre kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ na mũno makĩria kũrĩ ciana kuona kũringana na riboti ya bengi nene ya thĩ. Bũrũri wa Kenya nĩ umĩte gĩkĩro kĩa mabũrũri marĩa mahinyĩrĩrĩku mũno. Ngiribotera Inooro TV nĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Gĩo Nyambura na riboti iyo kũgina ko President William Ruto nĩ arugũrĩte tabarĩra itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema na Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa anyitirwo ũgeni nĩ atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru. Na torĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria hĩndĩ icera rĩrĩ mũthuriti wa hakuhĩ wa mũnini wa president wa hau kabere Rigathĩ Gachagua ũrĩa nĩ mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua akĩoneka kũregeria mũrũgamo wake na kũnyita thirikari mbaru. Icera-inĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri kaunti-inĩ ya Murang'a rĩambĩrĩirie mwena wa Karũgia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema kũrĩa athũrimire waki wa thoko ya kĩrĩu hamwe na maĩ ma kũrĩma ma Kaihi. Nake akĩarĩria mũingĩ gavana Irũngũ Kang'ata oria president kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra thirikari cia kaunti citinagirio kũheana basarĩ torĩa ikoretwo igĩka kũrĩ arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa etehotete. Your Excellency, iko barua iliandikwa na control budget. Akasema counties ziwache kupatiana basari. Sisi tuna request national government ipatie ruksa counties government ziendelee kupatiana basari hapa Murang'a. Mimi sikubaliani na ule mama ambaye alisema huyo comptroller budget alisema ya kwamba ati county governments hawafai kupatiana basari. Na hata walikuwa wamekataa ati county governments watitoe chakula kwa watoto. Mimi nataka nikubaliane na wewe Bwana Kang'ata na wewe Council of Governors mfanye kazi pamoja na sisi ili tukubaliane ama tumueleze Comptroller of Budget umuhimu ya kuhakikisha kwamba kila mtoto anapata basari. Kama pesa inatoka national government ama inatoa county government, ni watoto wa Kenya na ni pesa ya Kenya. Auma Kangema president yerekeire gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kũrĩa oririe mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mĩrĩ wa Maua kwaga kũhũgũkĩra thirikari. Huyu wa Maua aende kwa watu ya fitina ama akuje kwa mambo ya watu wa maendeleo? Mnasema arudi nifanye kazi na yeye. Na tunawaomba kwa heshima mtupatie mheshimiwa wetu Mĩrĩ wa Maua aungana na William Ruto tupeleke Maragwa mbele, Murang'a mbele, Kenya mbele. Wakati wanasema wa Maua aungane na William Ruto. Right from November we were talking with Professor Kithure Kindiki na ako hapa. Your Excellency, kutoka December tulikuwa tumeanza kuongea na wewe na nikakwambia Your Excellency, wewe ni rafiki yangu, isipokuwa tu ni hapo kidogo, kuteresa sio kuanguka. Atongoria arĩa mekũmumagarĩtie morĩtie mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gũthiĩ na mbere kũnyita thirikari mbaru nĩ amu noyo ĩngĩkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Watu ya Gacharago pande ile wamelia zaidi kwa sababu this area is so expansive. Na walikuwa na kuomba uwape division the other side. Na msiwekwe uoga na hawa watu wa kupiga kelele, si ndio?
kelele wapige, sisi tuangalie mambo ya kazi, au sio? Si ndio? Siasa ikifika tutakuja tuulizane mbunge amefanya kazi gani. Sisi tunasema tunaendelea kusonga na Kasongo. Sisi tunasema tunaendelea kusonga na Kasongo. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thank you, Victor. Nilifotio thae mwayara kere kuhetũkia ndagĩka 20 twamba twĩkire gũkinya hau tũkinyĩte ona twacokeria thutha ndũmĩrĩri ici cigana ona cia wonjoria tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuine njoe ne onyendete. Onyendete ta kĩũguo. Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko. Rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway. Kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti. Cithimitwo wega ta ũraihu waku. Kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku. Na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi